Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti harĩ niĩ, ũcio nĩ ũhoro gũthira. Na rĩu twĩ ndereti-inĩ ya ũtungata na wĩrutĩri kũrĩ mũingĩ. Na thĩinĩ wa studio mwĩroreri njĩtĩkĩria twamũkĩre na gĩtĩo mũthuri ũgwĩtwo Bishop David Munyĩrĩ Thagana kuma kanitha wa Glory Outreach Assembly, makoragwo matũra matiganĩte gũkũ Nairobi, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Ti mũgeni mũno mũciĩ ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa okĩte nĩ nyonaga ndũmĩrĩri iria mũndũ magĩra kwa 22488 cikoragwo cirĩ kuo kwa ũingĩ mũno, mũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa atũheaga. Bishop David Thagana, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Kũrĩa GOA kwerwo atĩa? Ah, nĩ ndageithĩka mũno, Kamau. Nĩguo. GOA nĩ kwega mũno makĩria. Tũkoretwo twĩna ihinda rĩa celebration na nĩ tũthiĩte na mbere gũkũngũĩra, na rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ andũ arĩa makũngũĩire hamwe na ithuĩ. Rĩu tũtikĩrĩ na ũru, andũ othe nĩ ega. Kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, ah, igongona nĩ rĩthiĩ nĩ rĩrathire wega mũno. Ĩĩ, tondũ nĩ rĩranyitirwo mbaru nĩ andũ a GOA othe kũu, makanitha mothe maroka hamwe. Ah, na andũ marabanga igongona ithaka ithaka mũno mũno mũno. Nao atongoria maragĩũka maratũ support, kwambĩrĩria MCA witũ gwĩtwo Wambũgũ wa Kĩng'ori, gũthiĩ nginya governor we mwenyewe in person, Badilisha, othe maroka, na arĩa matanahota gũka ta Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ maragĩtũmana, na deputy wa governor ũgwĩtwo Matara, othe maratũmana. Rĩu koguo tũragĩire na ihinda rĩega mũno Ndũnyũ Njerũ. Nyandarũa ĩroka gwĩkũngũĩra kamwe kao kahetwo thũmbĩ ya thayũ ya Daya Award. Koguo tũrarĩ na ihinda rĩega mũno mũno. Twauma kũu tũracoka tũroka gũkũ Kahũa Wendani, nakuo tũragĩkũngũĩra mũno, na rĩo igongona rĩrathakara mũno, rĩrathondekwo wega, rĩragĩrĩra ahunjia kũrĩa Wendani marathondeka wega. Atongoria nao maroka, tũranyitanĩra kuma MCA witũ itũra rĩu rĩa Kahũa Wendani. By the way, rĩu nĩ tũraheirwo location ya hau ũguo ĩtagwo Ting'ang'a, na tũraheo cibũ mwerũ. Rĩu wĩra ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ wa kũ-equip wabici yake nĩgetha ĩkĩagĩrĩre. Rĩu kũu tũrakũngũĩra ithuothe na Mheshimiwa Kĩng'ara ara represent wega mũno kũu, andũ ake othe. Koguo tũkoretwo tũkũngũĩire mũno, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe marokire gũkũngũĩra kũrĩa Ndũnyũ Njerũ na arĩa angĩ maroka gũkũngũĩra kũrĩa Kahũa Wendani. Ndĩmwĩre nĩ ndĩrakenire mũno nĩ tondũ nĩ mũranyonirie atĩ rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa thayũ, ndiraria ũhoro wakwa ndĩ nyika, na mũranyonia atĩ kweri kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Koguo thengiũ, na nĩ ndĩrakenire mũno makĩria, na kũrĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndĩramũkĩrire ndũmĩirwo namba-inĩ yakwa ya thimũ cia congratulations, na no na ndihotete gũcokia ciothe. Koguo no ndĩrakena na iria ingĩ irandĩkwo kũrĩa Facebook-inĩ, na no ndĩragĩcokia ngatho. O kahora kahora. Thengiũ mũno. Mũndũ ũtoĩ ndeto ĩno no eyũrie Daya Award nĩ kuga atĩa, why you waheirwo kĩheo gĩkĩ, Bishop David Thagana? Ĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtanoka Nyandarua na ũtararĩ kũrĩa Kahawa. Thengiũ, na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Kamau. Daya Award ĩkoragwo ĩrĩ kĩheo kĩa diversity na inclusion and recognition, ũguo nĩguo Daya ĩminaga, na ĩheanagwo nĩ Diamond Trust, na thutha wa gũtuĩria mũno, gũtuĩria andũ arĩa makoretwo magĩka maũndũ different. Rĩu niĩ ndĩraheirwo ya thayũ, na nĩ kaũndũ gakoragwo kena andũ aingĩ, tondũ nĩ wĩra mũnene ũrutagwo wa gũcaria mũndũ ũrĩa ũngĩheo kĩheo kĩu, na iheanagwo raini nyingĩ. Kambuni nĩ iheagwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩkĩte inclusive, ũhoro wa andũ arĩa matehotaga, disability, ũhoro wa kũiganania andũ, ũhoro wa thayũ. Rĩu niĩ ndĩrakĩgĩa thayũ na twarĩ andũ aingĩ mũno makĩria. No rĩu niĩ nĩ ndakĩheirwo. Ĩheagwo kambuni na andũ amwe atongoria arĩa anene gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, kũrĩ mahetwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũguo nĩguo Daya ĩminaga. Good, thank you, thank you mũno. Tũkĩaria ũhoro wa thayũ mũthenya ta wa ũmũthĩ, ndĩrona andũ a mũng'ethanĩro nĩ metanĩte mũcemanio kũrĩa Kamũkũnji, makauga mena mũcemanio wa saba saba. Kĩũndũ ta gĩkĩ kĩarĩ kuo mĩaka 30 mĩthiru, kwarĩ 1990s, na kaingĩ rĩrĩa kwaigua kwĩna maandamano, kwĩna mĩcemanio ĩno, thayũ nĩ wagaga. Ndiũĩ ũngĩririkana atĩa kana ũngiuga atĩa ũrĩ ta njorua ya thayũ mahinda ta maya tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri. Kwĩna mathĩna nĩguo, andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩguo, no kwaga thayũ rĩ, gũthũkia thayũ rĩ, nĩ gũgũtũma mĩhuko yone kĩndũ? Thengiũ mũno Kamau, na wanjũria ũguo nĩ ndacokia meciria makwa kũraihu hĩndĩ ĩyo ya Sabasaba ya mbere, tondũ niĩ ndakĩrĩ o mwarimũ Karĩma nginya hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ no ndathomithagia Karĩma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ koguo maũndũ maya mothe magĩkĩka nĩ ndĩrakĩrũmĩrĩra. Na meciria makwa nĩ maririkana mahinda marĩ maritũ mũno hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ andũ, kũrĩ aciari amwe nginya maremirwo nĩ kũrehe ciana ciao thukuru nĩ ũndũ wa ngahĩha iria ciaumanire na ũhoro ũcio wa Sabasaba ya hĩndĩ ĩyo. Arĩa angĩ ũkaigua ciana ũrathomithia nĩ iroka kũrĩ we, wona imakĩte waciũria nĩkĩ hĩndĩ ya counseling, ũkaigua igĩkwĩra tũtiramenya na kũrĩa gũthire atĩa, kana kũrathire atĩa, kana tũraiguire tondũ ithuĩ twĩ gũkũ cukuru. Koguo kĩarĩ kĩũndũ gĩakĩrĩ kĩega tondũ nĩ gĩagĩtũteithirie kuma thĩinĩ wa KANU na tũgĩkĩgĩa na ciama nyingĩ. Hau ũcio nĩ ũndũ mwega, na ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũbatiĩ kwĩrwo nĩ mwega. Matokeo marĩa maumanire na ũndũ ũcio nĩ mega, tondũ rĩu gũkĩrĩ wĩyathi. Ona wĩyathi ũyũ tũgĩaga naguo wa kwaria haha, Kamau gũtiarĩ. Gũtiarĩ. Ona ũngĩagwetire mũndũ ũgwete rĩtwa rĩa mũteti fulani, maũndũ marĩa wacemanagia namo marĩ maritũ mũno. Niĩ tondũ ndakĩrĩ o mũhunjia rĩ, Kamau nginya kũgĩa na license ya kũhunjia, ndaumaga kĩrathi Karĩma, ngatwarithia mũithikiri, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ ũrĩa ndathiaga na mũithikiri, ndiagĩkinyĩte kĩwango gĩa gũtwarithia ngari. Ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo gwa Kinyahwe, wahĩtũka engineer na hau ũguo nĩho harĩ wabici ya DO, nĩgetha heo license ya gũcemania andũ 10 tu, ũmahunjĩrie. Andũ 10 tu ndĩmahunjĩrie, we nginya wĩyathi wa gũcemania kũikara hamwe ũguo mwaranĩrie, gwĩka crusade thoko-inĩ harĩa ndũnyũ njerũ, kwarĩ thĩna. Kwarĩ thĩna, no mũhaka tũngĩarutire wĩra wa na nĩ ũgũthiĩ ũkore DO ndarĩ kuo. DO nĩwe waheanaga marũa, tondũ cibũ angĩakũrorire ũguo akũrie niĩ maũndũ megũkinya hau, thiĩ kwĩ mũnene wakwa. Rĩu ũgakĩona kwarĩ na ũritũ, cibũ ndangĩahotire kũhĩtũkia kaũndũ na arĩ na hinya mũingĩ mũno, DO ũgathiĩ ũgakora nĩ athire kũndũ kũngĩ. Koguo ona wĩyathi wa kũhoya twĩ naguo, ti ta wakĩrĩ kuo, warĩ very limited. Koguo rĩ, maũndũ mamwe marĩa maumanire na ũhoro ũcio wa Sabasaba nĩ mega na nĩ matũteithirie ithuothe. No rĩu ta rĩu ũmũthĩ ũyũ harĩa tũrĩ Kamau, ndikuona ta tũngĩgĩtũra o tũgeraga o njĩra iria twagerire hĩndĩ ĩyo ya 1990, tondũ andũ ona nĩ makĩbatiĩ gũkĩroraga maũndũ, magakĩrora magakĩona he njĩra nyingĩ cia gwĩka maũndũ ĩ, tondũ tigĩtũraga o harĩa twakĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa, o harĩa twakĩrĩ. Maũndũ nĩ macenjetie mũno makĩria ĩ, ona njĩra cia gwĩka maũndũ nĩ icenjetie. Ta rĩu rĩrĩa tũhĩĩ, rĩrĩa twathomaga twĩ tũhĩĩ, ũngĩarakario nĩ kahĩĩ karĩa kangĩ, mũkĩinũka thukuru mũkwĩrana tharia njata ĩno, mũkahũrana ngundi, ĩ ngundi ngundi, ona andũ agima nginya thitĩnji nĩ ũngĩonire andũ marakarania ũguo, ũkona ngundi ihũranĩtwo ngundi na kũrũndana na gwĩka atĩ maũndũ macio no ũikare mũno ũgĩkamona thikũ ici, tondũ he maũndũ magarũrũkĩte ĩ, njĩra cia kũrehe mateta maitũ ikagarũrũka, njĩra cia kwĩyaria, tũka recognize nginya rights cia andũ arĩa angĩ makĩria. Ũguo niĩ ndingĩona ta tũngĩcoka kũhũthĩra method ya 1990 ũmũthĩ twĩ 2000, tondũ ta rĩu haha Kamau rĩ, ũrehage andũ haha, mũndũ ũtakenete akeyaria haha, mũndũ wothe akaigua, na gũtirĩ mũndũ ũriuma atuhĩtio aturĩtwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ira ũratũreheire mũthuri wa matatu, aroka haha araria wega mũno mũno mũno, na ciũria nyingĩ iria tũreyũragia we ũratũrĩria twĩroreire harĩa, na kwanja kĩmũramũria wega mũno, amũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire inyuĩ mwage gwĩciria ũrĩa mũngĩgayana baida ĩno, tondũ we arakiugaga baida nĩ ĩranyihire? Ũramũria wega mũno, ũramũria atĩrĩ, na ta ũmũndũ rĩ, inyuĩ mũragire gũkĩgayana baida ĩyo nĩkĩ na mwananchi, nĩgetha ithuothe tũgĩteithanie? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ njĩra nyingĩ cia kwaria grievances citũ na mathĩna maitũ. Andũ no meyarie ta ũguo gũkũ kwa media, social media nĩ ciaingĩhire, nĩ gũkĩrĩ njĩra iria mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩheanĩtwo mũndũ angĩtwara mathĩna make. Niĩ ndingĩona mahinda marĩa tũrĩ Sabasaba ĩ very relevant ta njĩra ya kũheana grievances citũ, no ona mwena ũrĩa ũngĩ naguo, mũndũ wothe akĩrĩ na rights ciake, na katiba itũ nĩ ĩgĩtũhete wĩyathi wa mũndũ gũgĩthiĩ gũkĩ picket na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, kwĩyaria. Koguo ũrĩa ũngĩigua atĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gwĩka ũguo rĩ, no agĩthiĩ eke ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũkĩbatiĩ gũkĩgirio. No nĩ tũkiugaga rĩu, ta rĩu ũngĩrora mahinda marĩa tũrĩ Kamau, mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno mũno makĩria. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gũtungatĩra andũ. Angĩkorwo nĩ kaba nyumagare njĩre mũthikĩrĩria umagare athiĩ athiĩ atungatĩre andũ kana arute wĩra wake ũrĩa enaguo, handũ ha gĩthiĩ atũre agĩcokeraga ũndũ ũrĩa na njĩra ĩkũrehe violence, kana kanyamũ ka mũndũ gakĩhĩtane, ũkore gatuka ka mũndũ nĩ kariĩ nĩ kahũrirwo, ngari ya mũndũ nĩ ĩkire ũndũ, tũmaũndũ tũu nĩ tũtangĩenda kuoneka ihinda ta rĩrĩ, tondũ thĩna ũkĩrĩ kuo mũingĩ mũno. Na thayũ ndũngĩoneka angĩkorwo kawĩra karĩa ndutĩte kabiacara ngacokanĩrĩria gacoka gakinyangwo nĩ andũ marateng'erania. Kana hau hatingĩkorwo na thayũ. Kana kana gũtuĩke atĩ ta rĩu ũguo niĩ ndingĩkinya ta gũkũ, ta rĩu ngĩũka, ndokĩra ĩno ya state, harĩa opposite State House Girls, ndagĩkora bara nĩ ciambĩrĩria kũrangĩrwo na kũhingwo, na niĩ maitho makuona borithi iria irĩ njĩra ĩyo na thirikari ĩrĩa ĩ hau na marori na kĩ na nyambo rĩ, mandirikanagia hau wagweta macabacaba ĩyo, hagacoka hakandirikania hĩndĩ ĩngĩ andũ, hĩndĩ ĩngĩ andũ maraumagarire marathiĩ na gũkũ Pipeline, marathũkĩria mũndũ nduka yake na maũndũ mangĩ, nginya cuma cia bara ũgakora nĩ imomorirwo, ũkorio cuma ciũrio kĩ, cuma ciũrio kĩ. Angĩkorwo mwena ũmwe nĩ tũraria ũhoro wa gũkũria rĩ, na mwena ũmwe nĩ tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, mwena ũngĩ nĩ gũthũkangia mwena ũngĩ nĩ gũthũkangia rĩ, ona thĩ yothe ndĩragĩtũrora ũguo ĩkarigwo kaĩ tũrĩ andũ mahana atĩa. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ wega twĩyũrie ũguo, na mbere ya ũdecidĩte kana ũgũthiĩ Saba Saba, choice nĩ hũthũ mũno, kana ũgũthiĩ Saba Saba kana ũgũthiĩ gũtungata, gũtungatĩra andũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete, kana ũgũthiĩ gũcaria ciringi ĩyo yagĩte, ũcoke wĩyũrie thutha wa mũthenya ũgĩthira rĩ, ũgũkorwo ũteithĩkĩte na njĩra ĩhana atĩa. Na twĩmenyerere mũno ũhoro ũrĩa ũngĩthũkia kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo. Thengiũ, thengiũ, tondũ nyonaga kaingĩ rĩrĩa kuoka maũndũ ta maya toguo wahutia, biacara nĩ ithũkaga mũno. Kamau, biacara ithũkaga. Ta rĩu he mũndũ ũtekũroka, he mũndũ ũtekũhingũra nduka, he mũndũ ũkwenda kũgĩra indo Nairobi, ũkarigwo rĩu rĩ. Biacara nĩ ithũkaga mũno, Kamau, tondũ wa mbere mũndũ nĩ agwĩtigĩra gũthiĩ kũhingũra njũke thũkangĩrio, kana ngĩthiĩ ndĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ kuo rĩ, njemanie na andũ mathũkĩrie ngari yakwa. Kana biacara nĩ ithũkaga, igathũka, igathũka mũno, na rĩu ũgakora nginya mũndũ nĩ ahũtire, mũndũ nĩ aremirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mamwĩgiĩ. Na to biacara ithũkaga, Kamau, ona nginya andũ arĩa monjorithagia kuma na kũrĩa nja, onao nĩ maiguaga guoya, magetigĩra, makaigua guoya wa gũka gũkũ, na rĩu mangĩikara mategũka gũkũ, nĩ ũrona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũcumi ũhana, ndora nĩ ũrona ũrĩa ĩthiĩte, na thiĩte yathiĩ mũno. Ũguo ciringi nayo ĩkaga hinya biũ. Maũndũ ũgakora mathirĩ marĩa tũrĩhaga tũramarĩha rĩu me igũrũ ningĩ mũno makĩria, ũgakora thitima na iria ingĩ irĩhagwo na ndora irĩ igũrũ mũno makĩria tondũ wa ndora ũrĩa ĩre behave. Na rĩu ndora icio nĩgetha itige gũthiĩ igũrũ ũguo, korwo no twĩtĩkĩrie onjoria moke na gũ create environment ya thayũ kũndũ tũtakũmathitũra, rĩu no wone maũndũ mothe magĩthiĩ makĩagĩraga wega mũno makĩria. Ta rĩu niĩ ndĩna gĩthomo ndĩraharĩria kĩa andũ a biacara, na ndĩraharĩria gĩthomo kĩa andũ a biacara kuma mweri 17 nginya mweri 21, kũrĩa BTL. BTL nĩ Bible Translation harĩa Ruiru. Na andũ a biacara arĩa ndĩreta amwe ao ndĩramaruta America moke, nĩgetha moke maranĩrie na andũ a biacara gũkũ gwitũ, moranie nĩ mathĩna marĩkũ inyuĩ mũgeraga kũrĩa kwanyu na mũmekaga atĩa, macoke moranie atĩrĩrĩ, we biacara ĩrĩa ũrutaga gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ na opportunity yayo kũu kwanyu, ĩtagwo networking ĩyo. Kũmenyana kũu, kũmenyana ũguo. Wĩkaga atĩa, njĩkaga atĩa. Njĩkaga atĩa, na andũ arĩa mararegister gũka kũu rĩ, nĩ andũ a biacara arĩa me gũkũ. Rĩu amwe ao nĩ marambĩrĩria kũnjũria ũhoro wa Saba Saba. Ĩ ũkaigua mũndũ nĩ arĩhĩte tigiti, kanjĩra, "David, nĩ ndĩhĩte tigiti Na kuma Amerika na nĩndĩrathoma nyamũ ĩno mũreta Saba Saba. Rĩu hihi nĩ gũgũthũka ngaremwo nĩ gũkinya BTL, kana twĩ kũu ũguo tũgĩthoma rĩ, kwahota gũkauma bunjo, nemwo nĩ kũinũka." Nĩmo gwacoka gwitũ. Ũkona nginya mũndũ nĩ areciria ũrĩa nginya angĩkanja tigiti yake, na nĩ ũrona gĩthomo nĩ kĩa mweri 17. Nginya mweri cigana? Nginya mweri 21. Nĩ thikũ 4. No na Saba Saba nĩyo ũmũthĩ, no guoya wayo nĩ ũra affect nginya kiumia kĩrĩa Thikũ kĩngĩ. 10 iroka. Thikũ 10 iroka. Nake mũndũ ũrĩa wa gũkũ mũbiacara njĩtĩte rĩ, kũrĩ ũngĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu kũngĩthiĩ kũhĩtane ũmũthĩ, na niĩ already nĩ ndĩhĩte registration yakwa ya 10,000 kũrĩa BTL kwa Bishop Thagana rĩ, Mbeca ciakwa hihi nĩ igakĩũra cia registration, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngakorwo ngĩruta biacara yakwa. Kwĩ mũndũ ũreyũria ũguo. Koguo ũgakora biacara ũcio nĩ wagagaio nĩ kĩũndũ, nĩ kaũndũ, na nĩ mũthenya ũmwe ũmwe ũguo tu. Na Rĩu ũramahe mwĩhoko ũrĩkũ? Ndĩramera atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ marathiĩ makĩgarũrũkaga. Ngamba ngamera wa mbere, thirikari ĩkĩrĩ kuo, na ngamera thirikari nĩ ĩtwĩrĩte, na nĩ ĩtwĩrĩte nĩ ĩ in charge, kana nĩ ĩrakĩrũgamĩrĩra indo cia andũ na wĩra wa andũ, ona maũndũ marĩa mangĩ magĩthiaga na mbere, thayũ wa mũingĩ ũrĩa ũkuo. Ngakĩmera twĩna twĩna andũ onao arĩa maretia maandamano na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngamera nĩ ndĩrona mathiĩte matũnĩte down, ti ũrĩa kwambĩrĩirie kĩambĩrĩria-inĩ. Ndiraigua mena bunjo nene ĩrĩa yarĩ kuo kĩambĩrĩria-inĩ. Ngakĩmera kwĩna mwĩhoko, gĩthomo no gĩgathiĩ na mbere kĩu kĩa mweri 17, na no ndĩramateithia kũ understand culture itũ ya Kenya. Culture itũ ya Kenya, harĩ ũndũ mũndũ abatiĩ, andũ mabatiĩ kũ understand. Na gĩthũngũ tugaga nĩ culture very reactive. Reactive na gĩkũyũ nĩ kuga kaũndũ kaumĩra twakanaga mwaki. Tũrĩrĩmbũkaga. Tũkarĩrĩmbũka nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka, tũgakaria, tũgagatwarithia ũguo, tũgagatwarithia na tũgakaingĩria siasa hau thĩinĩ ũguo, tondũ siasa gũkũ ikoragwo irĩ harĩa mbere hĩndĩ ciothe. Ngwĩciria nĩ waiguire ũrĩa Museveni atwĩrire rĩrĩa twarĩ inauguration ya President Uhuru Kenyatta harĩa ya kerĩ. Augire, "Inyuĩ Kenyans, mũrĩaga siasa, mũgakoma siasa, mũkaria siasa, maũndũ manyu mothe Mothe nĩ siasa." Mothe nĩ siasa. Koguo kaũndũ kaumĩra tũriaktaga na gakaingĩrio siasa hau thĩinĩ ũguo, gakarorwo na njĩra ya gĩsiasa na mĩsimamo itũ. Gagacoka gathira ũguo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga rĩngĩ na rĩngĩ twage kamweke ga gũikara thĩ kũrania tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha kaũndũ kau gatikanoneke hĩndĩ ĩngĩ. Ĩ tondũ kũ react, reaction ĩyo, kũ react to a crisis, ĩtũmaga twage kũ reason ũrĩa tũngĩka ũrĩa nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo Ũndũ wa ĩngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ kũgirĩrĩria ũndũ ta Kũgirĩrĩria ũndũ ũcio. Na nĩ wega mũno korwo no tũcenjie culture ĩyo itũ ya gũtuĩka reactive, tũtuĩke proactive. Proactive nĩ ũrĩa andũ atongoria maroraga ũndũ mbere, makona kaũndũ gaka nĩ karekĩkire, na karekĩkire nĩ ũndũ wona nona, na nĩgetha tũgirĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ gatiganekĩke, tũgeka ũna nona nona nona. One. No rĩu ithuĩ wona Londiani Mũtino wekĩka. Mũtino wekĩka Londiani, andũ makua rĩ, Atongoria othe magathiĩ hĩndĩ ĩyo. Magathiĩ na makambarũrũka, na tũkauga rĩu ngari ciothe ciĩkĩrwo kamera, ciĩkĩrwo ciĩkuona ciĩkuona ciĩkwo ũrĩa ũngĩnona. No mbere ĩyo rĩ? Mbere ĩyo tũtironaga ũguo. Aca. Ona tũtiraragia. Na rĩu ona mĩario ĩyo ndĩthiaga kũraihu mũno. Rĩu ta rĩu ĩyo ya kamera marĩa mangĩ ndĩahota wiki ĩno ĩngĩhota gũkorwo ndĩrĩ kuo. Rĩu twambĩrĩrie ningĩ. Haya, thengiũ. Rĩu we ũgĩcokanĩrĩria ahũri biacara hamwe rĩ, ũramaruta nginya nja ya bũrũri na aya a gũkũ. Ũrakorwo wĩ proactive nĩkĩ? Ndĩrakorwo ndĩ Nĩkĩ proactive. wonete? Ndĩrakorwo ndĩ proactive nĩ rĩrĩ, Kamau, namba ĩmwe, we nĩ ũĩ ndũraga ndoraga ciana cia ndigwa. Na nĩ ũĩ GOA twĩna mĩciĩ 8 ya ciana cia ndigwa, ciana 790 nĩ ihĩtũkĩire moko-inĩ maitũ, kuma Kĩnangobu gũthiĩ mairo 4, gũthiĩ Nyandarua yothe, Maĩ Mahiũ, kũrĩa kũngĩ guothe, Nyĩrĩ, Joska, Ikamba-inĩ na Meru. Rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa ũguo nĩguo ndũrĩte njĩkĩte. Na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩraumire rĩ, he bill ĩmwe ya 2022 ya ũreri wa ciana marakorirwo mahĩtũkia. Bill ĩyo ya 2022 ya charitable institution rĩ, ĩrauga ciana igerie kũrutwo thĩinĩ wa institution, igerie gũtĩkĩrwo care thĩinĩ wa families na thĩinĩ wa communities. Ndarora andũ arĩa marerwo marore ciana icio thĩinĩ wa communities na families-inĩ rĩ, ngona nĩ andũ matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ ũngĩthikĩrĩria ũmũthĩ andũ othe maraina thĩna. Ona thimũ-inĩ ndĩngĩikara mũno ũtamũkĩrĩra ona ngiuma ta rĩu ngiuma ona haha message ta no rĩu ngiuma thĩna. Haha nĩ ngũkorwo na message ta 20 cia mũndũ ũranjĩra ndarĩte kana nĩ ahingĩirwo nyũmba kana maũndũ ta macio ũguo. Koguo ngarora ngona atĩrĩrĩ, tũngĩ empower andũ a biacara, twĩkĩre hinya andũ a biacara, mũndũ wothe ahote gwĩthondekera kaũndũ gake, ahote gwĩcarĩria kanyamũ gake, no tũnyihanyihie thĩna ũcio, nĩgetha ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũ-integrate ciana kuma institution cia children's home iria tũkoragwo nacio kũrĩ family, family ĩyo ĩgakorwo ĩna ũhoti wa kũrora ciana icio. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũciruta thĩinĩ wa home tũciĩkĩre thĩinĩ wa community, community ĩyo ĩgakorwo ĩna ũhoti wa kũrora ciana icio. Koguo niĩ ngona njĩra ĩmwe nĩ kũ empower andũ a biacara, tondũ bũrũri ũyũ witũ andũ Andũ nĩ marĩ meciria maingĩ mũno ma biacara. Ona rĩrĩa njeraga ngathiĩ, wathiĩ Boston ũgũkora Gĩkũyũ kĩrĩa nĩkĩo kĩracina nyama choma. Wathiĩ na kũrĩa kũngĩ ũgakora nĩo maigĩte biacara iria ingĩ cia mũthemba ũrĩa ũngĩ. Wathiĩ Seattle ũgakora nĩo mena nginya driving school ĩmwe. Ta rĩu he mũthuri wĩtagwo George Wainaina arĩ kũu Seattle, Washington, akoragwo na mĩciĩ ĩno ya kũrora andũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, na umĩte o gũkũ Kenya. Na nĩ ndĩmũĩ George. Nĩ ũĩ Nĩ George, ndĩmũĩ eh? George. Ehe, Ũcio ti mũndũ ũngĩriga nĩ ũndũ wa Eh. nĩ andũ arĩa mathiaga handũ na meciria mao makapayonia. One. Rĩu ũgakora nĩ ambĩrĩria na ũgakora ũndũ mwega mũno nĩ aratuĩka mũrango wa Kenya kũingĩra. Rĩu ũgakora nĩ arahota kũmenya ũrĩa akũmakaribisha One. na mateithie kũruta mawĩra kũu ũguo. Rĩu koguo nĩ kuonania atĩ na andũ a biacara nĩ marĩ meciria macio ma gũ create kaũndũ gatararĩ ho. Na ũguo nĩguo Ngai endaga, tondũ Ngai nĩ creator, nĩ mũmbi. Andũ a biacara nĩ mombaga kaũndũ gatararĩ ho. Ĩ akarora ũguo kaũndũ akona haha hena need ĩno kana hena bata ũyũ, no ingĩambĩrĩria kaũndũ gaka no meet need ĩyo. Rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, acio nĩo ndĩrenda kũ focus nao mũno Na makĩria. meti yarĩ gũteithia rĩ. Na meti yarĩ gũteithia. Na part ya gĩthomo gĩkĩ rĩ, nĩ kũmathomithia, no makorwo matarĩ tiarĩ. No gĩthomo gĩkĩ part yao nĩ kũmateithia kuona ũrĩa mangĩteithia. Tondũ ũndũ ũmwe tũgũkorwo ngĩmathomithia nĩ atĩ indo ciothe nĩ cia Ngai. Ithuĩ tũrĩ aramati. Na indo ciothe irĩ cia Ngai, ithuĩ tũrĩ aramati. We ũkwenda gũtuĩka mũramati ũhana atĩa? Mwene indo angĩgakinya hĩndĩ yake, tondũ nĩ gagĩkinya agwĩte rĩ, agwĩte gwake. Agũbatare. Agũbata hĩndĩ yakinya agwĩte rĩ, akwĩre Kamau nĩ ndakwĩhokeire indo ciakwa. Ndakwĩhokeire Inooro TV. Ngĩkwĩhokera mathaa ma Inooro rũcinĩ. Ũkarokaga kuo. Ĩyo nĩyo yarĩ nĩguo ndakwĩhokeire. Na ngĩkũhe kamweke ga kwarĩria mũingĩ. Wahũthĩrire atĩa? Wahũthĩrire atĩa kamweke kau? Macio icio nĩcio ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania kuma mweri 17 kũrĩa BTL na andũ a biacara. Tũkorania we mũthuri ta ũcio ũrarĩ haha ira na nĩ arangenirie mũno. We nĩ wathurirwo ũrũgamĩrĩre matatũ kwa ihinda rĩigana ũna rĩrĩa wathurirwo. Na hĩndĩ yaku thogora ũkĩongererwo mũno. Andũ magĩkaya mũno. Andũ magĩkaya mũno. Tigiti ũgĩthiĩ igũrũ Tigiti mũno. ũgĩthiĩ igũrũ mũno. Na ũgĩtwo nĩ Kamau tondũ nake ihinda rĩa wabici ĩrĩa ahetwo Rĩarĩ hĩndĩ. rĩarĩ rĩu na agĩkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragiria kabaida gaka kanini mũgayane na andũ aya nĩgetha ithuothe tũtigagĩkue mũrigo ũmwe, mũtige kũigĩrĩra mũthii mũrigo na ũgĩcokia ũrĩa wacokirie. Rĩu nĩgetha andũ aya biacara kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo mũndũ orio wahũthĩrire wabici yaku na wĩra waku atĩa ũrĩa ndakũhete, nĩ makahota gũcokia na njĩra mwene indo icio ũrĩa arĩ we Ngai. Akauga well done, good and faithful servant. Nĩ wega mũndũ wakwa. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ Kamau, na nĩguo ngũkorwo ngĩthomithia kuma mweri 17 andũ a biacara. Harĩa hothe mũndũ arokaga, hau nĩho Ngai akũhete nĩgetha ũrehe ũgarũrũku. Na we nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai ũhutie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ me hau. Ũrĩa ũthiaga nduka akahingũra nduka, ahingũre nduka yake akĩmenyaga atĩ hau nĩho Ngai amwĩhokeire. Nĩguo. Na no nyende kũgweta kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Kolosai 3. Mũhari wa 23. Akolosai 3 mũhari wa 23 kiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe mũgwĩka, mwĩke tarĩ Ngai mũrekĩra, mũtigeke tarĩ mũndũ mũrekĩra. Na mũhari wa 24 ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ mwene wĩra ũcio rĩ, hĩndĩ ya kinya rĩ, nĩ akamũrĩha, amũhe ngerenwa, amũhe kĩheo. Meciria macio nĩmo ndĩrenda maingĩre thĩinĩ wa mwarimũ agĩthiĩ kĩrathi gũthomithia, ta ũrĩa ndathomithagia Karĩma, tondũ niĩ ndathomithagia kũrĩa njũĩ atĩ tarĩ Ngai ndĩrarutĩra wĩra ũcio, ti mũciari, tondũ kũrĩa aciari mokaga makaria ũru mũno, kũrĩ ti principal wetagwo Mũthoni, tondũ nake akĩrĩ mũtongoria wake. Rĩu mwarimũ ndarutaga tarĩ Ngai ndĩrarutĩra wĩra ũcio. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, niĩ nĩ nyonaga matunda makwa. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa wangeithia na nyamũkĩra na ngeithia na gĩkeno kĩingĩ mũno gũkũ rĩ, nĩ mũrutwo wakwa ndathomithagia. Ndaingĩra harĩa ũguo, njĩra mwarimũ karibu. Tondũ ndekire tarĩ Ngai ndĩrekĩra. Warutire wĩra wa ũwarimũ tarĩ Ngai ũrarutĩra. Tarĩ Ngai ndĩrarutĩra. Ti thirikari warutagĩra? Ti thirikari ndarutagĩra, koguo yaga kũnyongerera mĩcara. We wĩ sawa. Niĩ ndĩ o sawa tondũ mũcara ũrĩa mũnene wĩna kũrĩa igũrũ. Ũrarutĩra Ngai wĩra. Na kwĩna mũcara ũngĩ ũkaga na gĩkeno gĩa kũiganĩra. Nĩguo, Na kũrĩ marĩhi mokaga, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndarĩhwo. Nĩ ũndũ wa kũgeithio nĩ Winnie harĩa. Nĩguo, Winnie akenete angeithia mũno. Anjĩra, "Mwarimũ, karibu." Rĩu korwo ndakĩrutaga tarĩ mũndũ ndĩrarutĩra rĩ, no gũkorwo hihi ingĩatiganire naguo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwarimũ arĩhagwo ũru mũno ta borithi. Na borithi acio nĩ andũ arĩa marĩhagwo ũru biũ. Ũru, ehe. Rĩu koguo kiugo kĩu kĩa Kolosai 3 mũhari wa 23 nĩkĩo ndĩrenda andũ mamenye atĩ ũrĩa wothe ũgwĩka, waroka haha ũkaroka tarĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Good, thank you. Na Ciugo ũrĩa cia ũngĩ ũgũthiĩ biacara yake, ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa arathiĩ, mwarimũ, borithi, lawyer, biacara, maũndũ macio mothe tũkwaria, tondũ kwĩna igai rĩngĩ na andũ mahingũre maitho mone irĩhi rĩngĩ rĩũkaga tiga rĩa gũkũ thĩ. Ruta wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra Ruta wĩra. Wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Kwa ndagĩka ĩno ĩmwe haha, nĩgetha tũhũmũke tũikĩrie Bishop David Ithagana, he mũndũ ũrenda gũka mweri 17 BTL, egũka atĩa? Oh, very good. Nĩ anyoteire gĩthomo gĩkĩ, nĩ ekwenda networking, nĩ ekwenda kũmenyana na ũcio ũrauma America, ũcio ũrauma UK, ũcio ũrauma South Africa, ũcio ũrauma kũrĩa guothe ũthiĩte. Thank you mũno, Kamau. Ah, mũndũ kwanja rĩu ndigarĩtie position kana slots 14 peke yake. Icio nocio itigarĩte, tondũ andũ nĩ marejistĩte mũno na andũ mararejista na ciringi 10,000, nĩgetha tũkamenya wega atĩ mũndũ ũcio nĩ egũka. Namba nĩ 0743 608 674. Ũngĩhũra namba ya 0743 608 674, ĩyo namba nĩ ĩgũgũtarĩria, ĩkwĩre ũrĩa ũkũregister na nekwĩre gũkahingwo rĩ, tondũ acio 14 matigarĩte no ũkorwo hihi ona ngiuma haha nĩ magũkorwo maiyũra. Koguo na maiyũra nĩ tũkuga nĩ kwaiyũra, tũtaharĩrie kĩu kĩngĩ. No nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ no ende gũka aregister na ihenya, tondũ andũ nĩ aingĩ mũno marenda gũka, na tũtirenda kuoya andũ aingĩ, tondũ tũrenda andũ magũikara wega. Twĩtĩte andũ a biacara, ti andũ ũngĩta ũcoke ũmaige oro ũguo ũrĩa rĩngĩ tũigaga andũ na gũkũ kanitha-inĩ, tondũ tũmaigaga ndagĩka nini tondũ nĩ magũkĩinũka. No rĩu haha nĩ tũraria ũhoro wa wiki ng'ima. Koguo nĩ andũ makũka makome wega, marĩe wega, ma environment mangĩaranĩria na maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩũrania, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ opportunity irĩkũ irĩ kuo kũrĩa we ũrĩ? Ta rĩu mũndũ ũmwe ũrĩnjĩcĩte gũka rĩ, nĩ mwanake mũnini. Ndiga kũmwĩta mwanake, nĩ mũthuri ena family, tagwo Robert Maina. Robert Maina athomaga University of Nairobi. Agĩũka akĩngora 2016, akĩnjĩra ndĩmũhe attachment kwa GOA. Ngĩmũhe attachment ya ICT. Mwanake mũnini, ndamũhe ICT, ithuĩ tũtioĩ maũndũ ma ICT. Aca. Kamwana kau rĩ, project yako gatũthondekeire website ya GOA ya mbere biũ. Ona tũtioĩ website nĩ kĩ. Gatũthondekera website 2006, 206. Kuma hau ũguo gagĩcoka gagĩthiĩ gagĩka maũndũ maingĩ. Tũgĩkandĩka wĩra, twakandĩka wĩra kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa pioneering, na nĩkĩo ngwĩrire andũ a biacara nĩ gũkiriĩti makiriĩtaga ta Ngai. Meciria ma biacara marĩ o thĩinĩ wako, no nĩ wona gĩthomo gĩagĩthiĩ agĩthomire akĩnyita raini, tondũ gĩthomo gitũ rĩmwe nĩ gĩtwaraga raini ĩrĩa ĩtarĩ yo twĩ wired for. Agĩtigana na wĩra ũcio, akĩambĩrĩria biacara. Rĩu ũmũthĩ ũyũ aimportaga ratiri cia mĩthemba yothe. Nĩwe import ũrĩa mũnene gũkũ wa ratiri. Ũmũthĩ ũyũ Robert aigĩte mbũri na ngũkũ, mbũri, nyamũ cia mĩthemba yothe harĩa Rũirũ. No rĩu arenda atĩrĩrĩ, andũ othe marĩithie mbũri cia iria, tondũ mbũri ĩrĩ raithi kũrĩithia gũkĩra ng'ombe, na iria rĩayo nĩ medicinal. Na rĩu ũguo nĩguo meciria marĩa enamo mwanake ũyũ. Na iria rĩna thoko. Na iria rĩna thoko, ona nĩ marakiriĩtio enyewe. Ũmũthĩ ũyũ Robert anjĩraga, "Bishop, ta ndehera iria rĩaku o rĩu, kana ũnjĩre harĩa rĩrĩ ngĩre." Nĩũĩ aragũra mbeca cigana iria? Aca. Hey, 140 Lita. Lita agĩrĩte. Agĩrĩte. No rĩu kuma kũrĩa thogora biũ nĩ 200, no rĩu arĩhĩte maũndũ macio ma gũka, we no kũneana 140. Nĩ mbũri ĩno kaĩ ĩkũrĩa ki, ĩrarĩa tu kanyamũ, na harĩa ĩrarĩithio nĩ handũ hanini taki. Agacoka akanyitana na NGO ĩngĩ, magacaria nginya ũhoro wa semen, nĩgetha iciarithanio, mbũri ici iciarithanio, nĩgetha ta kũrĩa gwitũ Kĩnangobu na kũrĩa kũngĩ ikahota kũrũa na climatic condition. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩciria rĩu rĩna mũndũ ũcio mũbiacara rĩ, nĩ rĩciria rĩngĩteithia andũ aingĩ mũno. Ta rĩu nĩũĩ niĩ nĩheaga atumia a ndigwa ng'ombe kũrĩa Ndũnyũ Njerũ. Mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Kĩmani, na ndagaga kwĩrorera, no korwo nĩ aratwĩrorera Ndũnyũ Njerũ, a ndigwa, augire atĩrĩrĩ, "Niĩ Bishop ndũkahe ng'ombe, tondũ ndĩ mũkũrũ na ndĩ mũrwaru, he mbũri. Mbũri nĩyo ingĩhota kũgucia mũkanda." Rĩu rĩrĩa ndĩracemania na Robert aranjĩra ũguo, ndĩramwĩra atĩrĩ, ndĩrenda ũthiĩ kwĩ nyina wa Kĩmani. Tondũ rĩu arĩithirie mbũri cia nyama rĩ, ũmũthomithie ũrĩa angĩthomithia angĩrĩithia cia iria ĩ, tondũ arauga ndangĩka atĩa. Rĩu koguo mũndũ wa biacara wĩna meciria ta macio ũguo, moke macoke moke macemanie na mũrata wakwa ũngĩ nake ũrĩnjĩstĩte gũka gĩthomo gĩkĩ wĩtagwo Andrew Mũirũrĩ wa Guro. Andrew Mũirũrĩ wa Guro rĩ, nowe mũndũ ũrĩa ũrĩ na swimming pool ya maĩ mahiũ Nyandarua county yothe. County yothe gũtirĩ swimming pool ĩngĩ ĩ maĩ mahiũ tiga ya Andrew. Ĩtagwo Divine harĩa Ndũnyũ Njerũ. Andrew macemania na Robert rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria makũrie rĩciria rĩa kũpayonia ũndũ ũngĩteithia bũrũri ũyũ ũtararĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na moranie opportunities nĩgetha wona wanyua iria na wendia rĩ, wagĩa tũbeca nĩ ũgũkĩona twagũthiĩ gũswimu maĩ-inĩ mahiũ kwa Andrew. Na andũ angĩ aingĩ a mũthemba ta ũcio. Nĩ mweri cigana na nĩkũ? Nĩ mweri 17 Kamau, mweri ũyũ nginya mweri 21 kũrĩa BTL Ruiru, na registration nĩ 0743 608 674. Ndagwĩtĩkĩria tondũ nĩ nyonete wĩra waku, ũtungata waku kũrĩ mũingĩ. Ningĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega tondũ kĩrahutia andũ aingĩ na andũ aitũ. Wona twacokereria Bishop David Thagana nĩ gũtwĩra mũkristiano mũhũri biacara rĩ, abatiĩ gũikara atĩa, abatiĩ kũhũra biacara yake atĩa. Ndĩ mũkristiano, ndĩ mũhonoku, no ndĩ na biacara, kũmĩtwarithia na mbere atĩa, ndikarĩa baida mũno ĩ, ndakarie Ngai. Thank you mũno. Kĩu nĩ gĩthomo tũgũthoma ona twacokereria twĩna Bishop David Thagana thaa 2:05. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Joska Kangundo Road kũrĩa tũrakwenderia 380,000 na no ũtũcere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Kũrĩ nda ici nini kaingĩ andũ matimenyaga kana gatirĩ ho tondũ mũndũ ambagĩrĩria kũigua mwana agĩthaka karĩ ka mĩeri 5. Na ningĩ ithuĩ nĩ tũkũhikania, koguo twagĩrĩirwo kũriganĩrwo maũndũ ma tene tũthiĩ na mbere. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. O ta ũrĩa rũĩ rũhoreragira harĩa ndia ĩrikĩire mũno rĩ, no rotaguo tabarĩra ya Rurumuka ĩhorereire na ĩkarikĩra kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Tũgakũharĩria ũtabarĩri mwega mũno, tũkanjia na gũthathaiya Mũrungu. Tũgacoka harĩ ciana cia Rurumuka. Twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra. Mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre. Tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩmarutagĩra wĩra. Tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ. Mũciari atakũrathimĩte, irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire. Aini gũkũ kwa Rurumuka rĩ, matingĩniara. Ĩnaguo mũtukanio mwaki mwaki. Ũkũniario nĩkĩ? Nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV. Tũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya star 487 star 73 hash rũtuĩke kĩrathimo. Na ndũkariganĩrwo, gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tũraria ũhoro wa kwĩrutĩra na gũtungatĩra mũingĩ. Ti andũ aingĩ makoragwo na ngoro ĩyo. Ũmwe wa arĩa niĩ ndambũrĩte na ũhoro ũcio nĩ Bishop David Munyĩrĩ Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly makoragwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ gũkũ Nairobi ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Anyitĩte ciana na guoko na ngaciona, agaciteithia agacithomithia ciana magana na magana, ciana citarĩ na kĩene, ciana citoĩ rũciũ rũgaikara atĩa, no cikĩgĩa na rũciũ nĩ tondũ wa kĩo kĩa mũthuri ũyũ tũrĩ nake thĩinĩ wa studio. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno Bishop, na rĩrĩa ngũhoya ngera Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe ũgĩ na gũkuonia njĩra na gũkũhe indo cia gũteithia ciana icio, tondũ gũteithia mwana ũteciarĩire, ũtoĩ nĩ waku, ũtamũĩ, ti andũ aingĩ marĩ ngoro ĩyo. Nĩ thengiũ Kamau. Na ciana icio Ngai acirathime na acihe ũgĩ, rũciũ igatuĩka ũndũ ũngĩteithia, tondũ nĩ aingĩ mũno mathũkũmaga monaga mbeca, no moe atĩ kĩrĩa monaga nĩ kĩao kana nĩ gĩa kĩa ika, no we kĩrĩa wonaga ũrĩaga na ciana ona itarĩ ciaku. Thengiũ Kamau. Wĩra ũcio ũhotekekaga nĩ ũndũ wa mũndũ tawe na mũthikĩrĩria ta ũrĩa ũratũthikĩrĩria harĩa, tondũ tũrutaga twĩ hamwe na niĩ ndĩ nyika ndingĩhota. No rĩu rĩrĩa twanyitanĩra nawe na twanyitanĩra na ũcio ũngĩ, kenyũ na kenyũ cionagĩra nda. Tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ njemanagia na mũndũ ũkũnjĩra, Bishop, niĩ ndingĩhota kũrehe mwana gwakwa, no nyende kũmũteithĩria kũu ũrĩ. Ingĩka atĩa? Ngamwĩra ũrĩa ũngĩka, no gũthura ũngĩthura nĩ raini ĩrĩkũ ũiguaga wendete mũno. Akorwo nĩ ya gĩthomo, no ũke tũkwĩre mwana gũthoma nĩ mbeca cigana. Nĩ irio na nguo, no ũke tũkwĩre gũ-sponsor mwana kũu nĩ mbeca cigana. Ũrĩa ũngĩ akauga ona ti mbeca, ndĩna mabuku makwa mahũthagĩrwo nĩ ciana ciakwa na no mega, no ndĩmarehe, kana nguo, kana indo ingĩ ta icio. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, wĩra ũcio ũhotekekaga kana gũtungata guothe kũhotekekaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Rĩu na nĩ mũtũteithagia mũno rĩrĩa mwatũteithia gũkinyĩra mũndũ ũcio. Ta rĩu rĩrĩa njĩrĩgĩte haha ũguo, he mũndũ wanyandĩkĩire namba ĩno yakwa ya 0743 608 674 akĩnjĩra nĩ ndakũĩ ndũnyũ njerũ tene na ndiamenyire wathire kũ, no nĩ ndakena mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kuona namba. Akĩnjĩra werĩ ngoro yake nĩ gũthomithia andũ a biacara, tondũ nĩ mũbiacara ũsucceedĩte mũno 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 makĩria. Ona rĩu nĩ njũĩ arĩ harĩa nĩ mwĩrori etagwo Joseph Ireri. Joseph Ireri rĩtwa rĩa kĩbiacara nĩ Njukai. Kũrĩa ndũnyũ njerũ ambĩrĩirie na bunda. Bunda akuagĩre andũ maĩ kuma Mũmũi. Na bunda. Rĩu twamwĩra rĩtwa rĩa kĩbiacara Njukai na bunda. Kuma bunda agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ ũguo erutĩire nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ngwĩrire kĩa Kolosai 3 mweri wa 23. Akĩruta wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra. Akĩruta tarĩ Ngai ararutĩra. Nginya agĩkua bunda na ikĩngĩ nĩ ta Ngai ararutĩra. Nginya agĩka maũndũ marĩa mangĩ agĩkora nĩ okire gũkũ Nairobi. Athiĩ ehinyĩrĩria hinyĩrĩria, ũmũthĩ ũyũ nĩ mũbiacara ũmwe wa arĩa anene biũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nginya ona harĩa aikaraga nĩ harĩa andũ arĩa anene maikaraga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ ngwenda tũrutithanie wĩra ĩ, o thomithagia andũ tu ũhoro ũrĩa experience na ti gĩthomo kĩingĩ. Ngera mũndũ kwĩ hĩndĩ ndakuaga ndarĩ na bunda, ũmũthĩ ũyũ ndirĩ hau ha bunda, na ngamũtarĩria ndakinyire hau atĩa. Rĩu mũndũ ũcio nĩ wona Inooro nĩ yatũma TV nĩ yatũma mũndũ ũcio ũrĩa endaga gwĩka, arenda gũteithia mũndũ ũngĩ na ũgĩ wake na experience yake, no ndaramenyaga gwĩka ũguo atĩa. Na niĩ angora ndĩna thĩna ĩ, tondũ niĩ ndĩ bishop wĩna kĩoneki gĩa kwambararia andũ arĩa marĩ thĩ a tũbiacara, no ndikĩrĩ mũbiacara, ndiũĩ. Rĩu we wĩ ndaraca itũ, wĩ ndaraca gatagatĩ ka ũyũ wa biacara na ũrĩa ũrenda kuona mĩeke ta ĩno ũratwĩra. Exactly. Ndauma haha ũguo ahũrĩra thimũ haha ũguo namba ta ĩyo, tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ tũkĩbanga gĩthomo Sunday ya mũico ya mweri ũyũ, mweri 30, kũrĩa Kahũa Wendani. Mũthuri ũcio Joseph agoka, ithe wa Peter, arĩrie andũ amere ndakuaga na bunda, ũmũthĩ ũyũ ndikuaga na bunda, ndaikaraga kũna, ũmũthĩ njikaraga kũna, no wĩra ũrutagwo ũũ na maũndũ maya na maya. Maũndũ macio nĩmo rĩu kanitha ĩrabatara Kamau, tondũ kũhunjia nĩ tũkĩhunjĩirie andũ mĩaka mĩingĩ na no tũgũthiĩ na mbere kũmahunjĩria na maũndũ maingĩ tũkĩonete magĩthiĩ na mbere, no rĩu ũhoro wa gũ-translate kiugo kĩu andũ maiguaga harĩa gĩtonyane na mũtũrĩre, mũndũ one gĩa kũrĩa na athomithie mwana na ikare wega. Hau nĩho tũtigarĩtie rĩu. Na maũndũ macio nĩmo tũrenda makario nĩ mũndũ na experience na story yake, ta mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ireri, agatwĩra ndathire ona ndathire ona. Ta rĩu ndagĩka nini tu cia gũikara thĩ nake kuma rĩrĩa ndaumire gũkwahũrĩra thimũ, ndaiguaga kũmũthikĩrĩria tondũ ena wisdom itarĩ nayo. Ũndũ wa mbere anjĩrire atĩ gũtirĩ biacara ĩngĩrutwo nĩ mũndũ wĩna mũtumia e wika matarĩ na mũtumia ĩ succeed. Ngĩmũria cokera rĩngĩ ũguo auga. Akĩnjĩra gũtirĩ biacara ona ĩmwe mũndũ wĩna mũtumia angĩruta kana mũtumia wĩna mũthuri arute e wika ĩ succeed. No nginya mũkorwo mwĩ kĩndũ Ngĩmũria kĩmwe. nĩkĩ. Akĩnjĩra ũmwe agucagia mwena ũyũ, ũmwe athũkũmaga akarehe customer ekĩra mbeca ithandũkũ-inĩ, ũrĩa ũngĩ nake akaruta akaruta. No Rĩu gũthiĩ. Matũraga ũguo gwĩkĩra na kũruta. Akĩnjĩra andũ arĩa ũkwĩra magoka wendani mweri 30, gĩthomo kĩu ndĩrathomithia July, ũmere mũndũ okorwo na mũtumia oke nake, okorwo na mũthuri oke nake, akorwo nĩ andũ a biacara. Rĩu ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũhotekekaga nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra. We ũgatuĩka ndaraca na niĩ ngatuĩka ndaraca, ũrĩa ũngĩ akona kamweke ga gwĩka ũndũ ũrĩa arekaga. Kũrĩ angĩ manyandĩkĩire me Amerika makauga nĩ tũrũmĩrĩire program yanyu na Kamau na nĩ tũraigua ĩrĩ njega mũno na nĩ tũgĩte na kamweke ga ta rĩu ũmwe aranjĩrire niĩ ndiroĩ mũndũ wa biacara gwĩka ũndũ angĩka, ndĩraugaga atĩ no andũ ahunjia mwendaga harĩa, kumbe ona mũndũ wa biacara. No nĩ ndĩrayũria atĩrĩ, na ndĩrona ona mwĩroreri akĩyũria, mũkristiano biacara-inĩ, ta rĩu mũndũ wĩtwo wa Beni aroria, biacara no ĩrutĩke hatarĩ tũmaheni o tũnini tu? Ona ciũria icio nĩcio tũgakorwo tũkĩũrania kuma mweri 17. Na nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhenania. Icio nĩcio ciũria iria tũgakorwo tũkĩũrania kuma mweri 17 kũrĩa BTL nginya 21. Tuge na rĩu kĩũria ta kĩu gĩoka, ngoria mũndũ ta Robert, ngoria mũndũ ta Mũirũrĩ wa Nguro, ngoria mũndũ ta Kithinji Lawyer, lawyer ũgakorwo kũu ũguo, ngamũria we rĩ, ũrutaga wĩra ũyũ atĩa wa biacara ciaku, ũrutaga atĩa? No na njĩre Ben, no ĩhoteke, no ĩhoteke. Ũngĩhota kũiga core values, na gĩthomo gĩkĩ tũgakorwo tũgĩthomithania core values, values, core values, ũrutane biacara ĩna core values, atĩ we tucoke kiugo-inĩ kĩrĩa kĩratũtongoria ũmũthĩ, akorwo saa 3 mweri wa 43, biacara ĩno ndĩramĩruta tarĩ Ngai ndĩrarutĩra, ti mũndũ. Koguo niĩ ndingĩka ũndũ ona ũmwe ta wa kũhenania ũrĩa ũngĩtũma Ngai ũcio ndĩrarutĩra arakare kana age kũndathima. Ndingĩhaka mũndũ ndĩmũhake atĩ nĩgetha biacara ĩno ĩrutĩke wega. Ũrĩa ngwĩka nĩ kũ make sure nĩ ndaiga maũndũ marĩa mabataranĩtie, akorwo nĩ license ĩngĩ ndĩ nayo, nĩ nderũhia hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, hau ngakorwo ngĩnengera Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake, thirikari ĩkona igoti rĩayo, na ni ndikũbatara kwĩhitha atĩ nĩgetha mũndũ wa kanjũ oka ngamũhaka. Aca. Ũrĩa ũngĩ nake ũraruta wĩra wake nake arute part ĩyo yake. Koguo no ĩrutĩke ĩtarĩ na maheni na ĩtarĩ na kwĩhithanĩra, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga core values. Core values. Yes. Yani nĩkĩ ũkũiga mbere biacara-inĩ yaku ona ũrĩ mũkristiano. Ndĩrakwĩra nĩwona ũhoro ũcio watwĩra wa Robert Maina. Ah, na ndeciria twĩra wa Inooro FM, ndĩrerwo namba ciake ciĩtirio ĩ. Ũyũ ũrarĩithia mbũri, ũyũ Ũrarĩithia ũragũra mbũri. iria. Ĩĩ, Nĩ ũragũra kũrĩithia iria. kana nĩ kũgũra? Robert arenda andũ othe marĩithie mbũri. O tũrĩithie mbũri cia iria. Na rĩu rĩrĩa aranjĩria ũguo, ndĩramwĩra niĩ ndiĩkaga ũndũ, nyendaga example tondũ theory nĩ nyingĩ mũno. Njĩraga mũndũ ona ingĩthikĩrĩria mũhunjia ũngĩ akĩhunjia, nĩ nyambaga gũthiĩ na hau ngarora ũguo ũguo arauga kana nĩguo kana nĩguo ekaga, tondũ maũndũ theory nĩ maingĩ mũno. Robert anjĩra ũguo, ngĩmwĩra ndĩrenda gũka gwaku, ndĩrathiĩ o harĩa hake Rũirũ, ndĩreyonera mbũri iria nacio ciake. Ndacoka na ndĩrathire thaa iria ikamagwo, ndĩreyonera igĩkamwo, igĩkamwo, na ndĩrathiĩ na tũ grandchildren twakwa nĩgetha tuone nginya ũmũthĩ ũyũ, na ndĩrathiĩ na mũtumia wakwa tondũ mũtumia wakwa Joyce nĩ mũrĩmi, arĩ mwarimũ wa ngirigaca na nĩ athomithĩtie andũ aingĩ kũrĩa karĩma ngirigaca na Dallas. Tũragĩthiĩ ithuothe, tũreyonera mbũri igĩkamwo, na meciria macio matirĩ marauma biacara kĩongo-inĩ gĩakwa. Ũronire ũrĩ ũndũ mwega mũno, eh? Niĩ ndĩronire arĩ ũndũ mũthaka, Kamau. Mũndũ ũyũ aigĩte ngũrwe, kĩoro kĩa ngũrwe nĩkĩo biogas. We ũhoro wa Kenya Power na mathĩna macio ma Kenya Power. Nĩ moranirwo. Nĩ moranirwo, nĩ moranirwo. Aigĩte ngũkũ, ngũkũ kĩrĩa irarekia cia kĩoro gĩacio na gũkũ thĩ kĩroywo gĩgathiĩ gĩgatuo kĩndũ kĩngĩ. Haya. Mbũri o taguo, mathugumo ma thungura nĩ arendia na makagũrwo mbeca njega. Yani ũkarora ũkona kwanja geka bamĩrĩ kanini, ndĩramenya wega andũ ndaheire attachment rĩ. Niĩ bamĩrĩ icio icio ndĩrenda kuona Kenya ĩno itũ, mwĩhoko wa Kenya ĩno itũ, icio nĩcio ndĩrenda kuona. Ĩ mũndũ atĩ nĩwamuonire, nĩwamuonire ũkĩmũhe attachment, mũtumia wake ũgwĩtwo Gladys nake agĩũka ngĩmũhe attachment kũrĩa Tumaini Children's Home. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũnene wa bengi ĩmwe gũkũ Nairobi ya cooperative. Nake mũthuri nĩ mũbiacara. Rĩu niĩ kũ bring up families ũguo rĩ, ũguo nĩguo ndĩrenda kuona. Good, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Koguo mũndũ ũcio ũrenda namba ĩyo rĩ, angĩhũra ĩno ya 0743 608 674, nĩ akũnyitithanio na Robert Maina. Good, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Bata wa networking nĩ kĩ? Bata wa ngũmenye na we ũmenye, menye wĩkaga atĩa, kwanyu nĩ kũ, wanjĩrĩirie atĩa na nakũ, ngũteithĩka nĩkĩ? Bata nĩkĩ wa networking? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, Kamau. Niĩ harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ndigĩkinyĩte hanene mũno, no ndikĩrĩ harĩa ndakĩrĩ mĩaka ĩyo ya tene, nginyĩte nĩ ũndũ wa networking. Networking ĩteithagia kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa wĩ nakĩo na niĩ ngakorwo itarĩ nakĩo, na kĩrĩa ndĩ nakĩo nawe ndũrĩ, tũkarora ũrĩa indo icio ingĩnyitana ũguo nĩgetha ithuothe tũteithĩke. Rĩu ũgakora ta rĩu mũndũ ũmwe ũgũkorwo arĩ mwarimũ wa gĩthomo kĩu aumĩte America, ambĩrĩirie kambuni ĩkĩneneha mũno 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 mũno, agĩcoka akĩmĩendia. Akĩambĩrĩria ĩngĩ, ĩkĩneneha mũno mũno, agĩtonga, akĩmĩendia. Akĩambĩrĩria ya gatatũ, ĩkĩneneha mũno mũno, akĩmĩendia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, araruta wĩra ta ũcio ndĩraruta wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩ empower mũndũ ũngĩ nĩgetha ateithĩke makĩria, tondũ nĩ arenda gũtiga kĩndũ gĩtagwo legacy. Na niĩ andũ acio nĩo, Kamau, ndĩrenda kũrutithania wĩra nao. Andũ acio, mũndũ ũraigua atĩ nĩ arenda gũtiga legacy, nĩarenda gũkaririkanagwo nĩ kaũndũ. Akaririkanagwo na kĩ? Ĩĩ, akaririkanagwo na kĩ. Andũ acio nĩo ndĩrenda, na nĩkĩo ndakwĩra networking ĩthiaga ĩkarehe mũndũ ta niĩ ũrenda mwarimũ wa gũthomithia andũ a biacara, wanaruta, ta mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ireri Njokai, na niĩ ngakorwo ndĩna andũ ingĩcokanĩrĩria, kana ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ ta mũndũ ũngĩ ũrenda client wa mũthemba fulani, tũkanyitana twĩ hamwe ũguo. Ũcio nĩguo bata wa networking. Na biacara nĩ ĩteithĩkaga mũno through networking. Ta rĩu andũ arĩa tũgũkorwo nao kiumia kĩu, I would not be surprised kana ndingĩthitũka mũno ingĩigua atĩ makĩrĩkia kiumia kĩu kũrĩ andũ magĩa na opportunity cia indo iria wĩra ũrĩa marutaga na kũu America na andũ ta aya, kana ona thutha-inĩ relationship icio nĩ ikũbuildĩka. Ũgakora networking, ta rĩu he mũthuri ũmwe ndamenyire ũmwe tu, no mũthuri ũcio ũmwe agĩthiĩ akĩmenyithanagia na andũ aingĩ, akĩmenyithanagia na andũ aingĩ. Mũthuri ũmwe amenyithanĩtie nake ihinda rĩrĩ tũramenyanire, tũrarutithania wĩra nake rĩ, nĩwe wĩkĩraga kamera ciothe barabara-inĩ America ciothe, akĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩ tũreta artificial intelligence. Rĩu ndĩmwetĩte gũkũ oke atwarĩrie ũhoro wa artificial intelligence. Atu, kamera ciothe, bara ciothe nĩ ciake. Nĩwe wĩkĩraga. Nĩwe wĩkĩraga. Na tũikarĩte nake kũrĩa Florida, aranyonia gwakwa nja ngũkũ ĩgĩteng'era harĩa thome, akanyonia ngũkũ, akanjĩra, "Ĩ kaĩ ũigĩte ngũkũ?" Nĩwe ngũkũ ĩtagwo mũcũnũ. Ĩĩ, mũcũnũ. Nyina wa thagana nĩ arĩithagia mũcũnũ. Twahetwo nĩ mũndũ na gũkũ. Akanjũria, "Ĩno nĩkĩ ĩkĩte ngingo?" Ngamwĩra, "Ĩyo ti kĩndũ ĩkĩte, nĩ mũthemba wayo." Ĩĩ, cia gwitũ nĩguo ikoragwo, itirĩ ĩkĩrĩa maguoya. Rĩu nĩwona ũgĩ ũyũ wĩna mũndũ ũyũ nĩ ndĩraũbatara. Ona bũrũri ũyũ witũ nĩ ũraũbatara wa artificial intelligence. Na nĩ tũra rĩu oke tũteithanie. Ona kũrĩ mũndũ wĩna mbeca ũrigagwo kũruta ID yako ya gwĩka ũndũ fulani, angĩruta ID yako ya biacara. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ networking ta ĩno, mĩcemanio ta ĩno rĩ, mũndũ nĩ amenya kaũndũ, nĩ ũthomaga kaũndũ ũtaroĩ. Rĩu ndĩrenda tũtirihe na mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, wĩhokeku ta ũrĩa warĩ na andũ a tene, athuri a tene marĩ na wĩhokeku warĩ igũrũ mũno, matũmagwo mbeca, matũmagwo maige mbeca na magakinyia, wĩhokeku ũcio ũrĩa ũkuona andũ a thikũ ici, Bishop David Munyere Thagana? Kamau, kĩũria kĩu nĩ kĩega na kĩraria ũhoro wa mabiũ. Mũndũ ũcio korwo no akwĩre ũhoro wa mabiũ rĩ, arenda kuga wathire kũ, nĩ aramenya ndũrĩ kuo. Arenda kũria wathire kũ, na twĩna mwĩhoko. Nĩkĩo kĩratũma twende gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ twateire wĩhokeku ũcio wa andũ acio a tene rĩ, no tũhote gũcokia, no tũhote kũũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrarĩ ici generation ĩngĩ. Ya andũ mena wĩhokeku ũcio warĩ wa tene, tondũ no ithuĩ twakĩrĩ kuo na arĩa makĩrĩ kuo, nĩ tũrarĩ ici generation ĩna mwĩhoko ta ũcio. Na nĩkĩo maũndũ marĩa mothe tũreka, tũtirenda gũtiga andũ ethĩ na thutha, tondũ nĩ waingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ta rĩu kũrĩa, ta rĩu gĩthomo kĩu ndagweta, kũrĩ andũ ethĩ ona tũreta specifically, ona ndangĩhota ona kũregister, tũkamwĩra we ũka nĩgetha ũrepresent rũciaro rũu rũngĩ, tondũ ta rĩu korwo Robert Maina ndiamũheire kamweke ka internship kũrĩa rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. Korwo Paul Maina ndiamũheire attachment, ũmũthĩ ũyũ ndangĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrehete mĩthako ĩrĩa mĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Korwo Fred na arĩa angĩ ndiamaheire attachment rĩ, matingĩkinyĩte hau makinyĩte. Ndĩrenda kuga nĩ tũra not to build another generation. Na ta rĩu kũrĩa kwa GOA, maũndũ marĩa maingĩ rĩu tũreka ihinda rĩrĩ, tũra invest thĩinĩ wa andũ acio ethĩ. Onakorwo nĩ maũndũ ta maya, tũra invest thĩinĩ wa andũ acio ethĩ. Ũngĩũka timu ũkore timu iria twĩ nacio wabici, ũgũkora 60% nĩ andũ arĩa marĩ below 35 years. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tondũ tũrenda gũcokia mwĩhoko ũcio. Haya, kwa ndagĩka ĩmwe tu tũrĩkie, Alex Gathi Tanolop aranjĩra discussion ĩyo mwena ũnderetio mwena na Bishop Thagana nĩ njega, nĩ yamũkenia. He mũndũ ũroria, ndoka training rĩ, nĩ ngaheo certificate, nĩ ngaheo kĩndũ gĩa kuonania ndĩra trainirwo? Very Ndagĩka ĩmwe good. tũrĩkie. Very, very good. Akaheo certificate international, international, tiga ya Kenya peke yake. Nĩ certificate international ya kuonania nĩ athoma core values cia biacara, ya kuonania nĩ aikarania na ithuĩ na nĩ arĩkia successfully. Koguo ĩyo nĩ ĩgakorwo ho, na we arabatara tu o kũregister nĩgetha tũhote kũplan, tondũ mũndũ wa biacara ndũngĩmwĩta oro ũguo ũtamũplanĩire. Na nĩkĩo ndĩrauga ngĩthiĩ thĩinĩ wa 0743608674 kana kũu mitandao-inĩ yakwa ya Bishop David Munyĩrĩ Thagana, social media, Facebook, YouTube, ciothe, Bishop David Munyĩrĩ Thagana, aregister, aregister oke tũmũhe gwa gũkoma kuma mweri 17 nginya mweri 21, tũmũhe irio, tũmũhe breakfast, tũmũhe indo ciothe iria iheanagwo conference-inĩ. No kũregister na 10,000 nĩgetha tũmenye nĩ aroka, no gĩthomo nĩ tũgũ-sponsor nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na ngĩrĩkĩrĩria, Kamau, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende mũno kuona andũ makĩrutithania wĩra. Kĩũria kĩu wanjũria kĩa networking, niĩ no nyende andũ kuona andũ makĩrutithania wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Andũ mahana tiga kũhana tarĩ gũcindana, ĩ gũcindana na ũiru, ũyũ nĩ succeedire, ũyũ nĩ ekire atĩa. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mũtongu mũno na meciria na ngoro na indo, korwo no tũhote kũrutithania wĩra. Na tũngĩrutithania wĩra kwanja rĩu, korwo no tũrutithanie wĩra kanitha na thirikari na andũ a biacara, noguo niĩ nĩguo ndĩrenda kuona. Nĩkĩo ndĩrarutithania wĩra na MCA wakwa wa Mbũgũ wa Kĩng'ori, ngarutithania wĩra na gavana Badilisha Nyandarua gũkũ njikaraga Thome, ngarutithania wĩra na MCA wakwa wĩtagwo Sospita Mũmbi. Tũkarutithania ona nĩ ũmwe arĩa megũka gĩthomo kĩu, we araugire akũhinga wabici. Okay, MCA wakwa kũrĩa Wendani, ngarutithania wĩra na mheshimiwa Kĩng'ara na MCA arĩa angĩ me kũu ũguo, tondũ no kũrutithania wĩra kanitha na thirikari na andũ a biacara, tũgũteithia andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Ta rĩu he family ĩna thĩna mũno kũrĩa kwa Kenya, ndũnyũ njerũ, na kairĩtu karokire karatuonia atĩ we are homeless, ona gwa gũikara tũtirĩ, nĩ kũheo tũhetagwo mĩrĩ. Rĩu tũrorania atĩrĩrĩ, kweri tũngĩnyitanĩra kanitha na andũ arĩa marĩ itũra na mũndũ na mwendi mwega, no tũremwo nĩ kũhe mĩrĩ gwa gũikara? Ah, tũtingĩremwo. Ihinda rĩtarĩ kũraihu tũragũrĩra mĩrĩ na bamĩrĩ yao kĩa hau kwa Bombe Kenya. Rĩu tũtigarĩtie o nuthu mirioni twake kanyũmba ka rumu 4. Nuthu mirioni tu, 500,000, twake kanyũmba ka rumu 4. Kĩa nĩ tũgũrĩte, bamĩrĩ tuĩke settled, ĩtige gũtuĩka ya gũthiũrũrũkaga ũguo, tondũ niĩ nani no nyende mĩaka nĩ ũrona ũguo thirikari yatũheire plan yayo ya mĩaka yao 5 ya bottom up. Niĩ ndĩrenda tũkorania nao hĩndĩ ĩyo yakinya, ndĩmere niĩ ndagũrĩire bamĩrĩ ĩno, ngĩmakĩra nyũmba kuma bottom, makĩhota kwĩikaria, ngĩcoka ngĩteithia mũndũ ũyũ biacara yake, akĩrera akĩrera. Na haha nĩho makinyĩte. Na haha nĩho makinyĩte. Mĩaka 5 Mĩaka yathira. 5, inyuĩ mwĩkĩte atĩa? Niĩ hau nĩho ingĩenda tũkaranĩria. Thank Handũ- you. Tondũ niĩ ndingĩhota gũtwara andũ bara street kana kũrĩa, no nyende tũranie practical, tũranie bottom yakwa yugĩte ũũ, we yanyu rĩ Tũgũteithania atĩa? ĩkinyĩte ha? Kana tũrĩ ithuothe twĩ hamwe rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha twake bũrũri ũyũ witũ? Asante, thengiũ mũno. Ĩyo nĩ challenge njega mũno na ciũria njega mũno, ndereti njega mũno rũcinĩ tuma na Bishop David Munyĩrĩ Thagana wa kanitha wa GOA. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkai mwena Emmy Kĩbirũ nĩgetha tũigue na inyuĩ mũgũtwĩra atĩa ũhoro wa andũ ethĩ na ũteti, tondũ andũ ethĩ nĩo mambũrũrũkaga mũno maigua gwetanwo mĩcemanio ya kĩũteti na maandamano. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe.